Samido's wife Edday nĩarĩkĩtie kũrekereria mbica ĩrĩa ĩtigĩte andũ megegeire, mafans a Edday makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũmũria kana nĩma ũguo marakĩona. Edday shared a photo of her pregnant, Edday akĩonania a baby bump, ũndũ ũrĩa wagĩtiga andũ megegeire makĩũria kana she is actually pregnant, is it baby 4 loading, kana nĩ mbica ya hau gabere. And even the caption that Edday had shared alongside this photo igatiga arũmĩrĩri matukanĩirwo ona makĩria. Edday akĩonekana gũkorwo agĩkũngũĩra a life growing inside of you. Edday akiuga atĩ it is the most powerful creation to have life growing inside of you. There is no bigger gift. #nothing but prayers. Na niho aracokire kũrekereria mbica ĩno, as you can see, Edday pregnant. Na mafans marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno in the comment section. Angĩ makĩmũ-congratulate ta ũmwe wao Bani Saroni, ũrĩa nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Samido na Edday. Bani Saroni akĩonekana gũkorwo agĩ-confirm atĩ baby number 4 loading na gũthiĩ na mbere gũkorwo agĩ-congratulate Edday, na oho gũkiuga this time round akorwo nĩwe waciarwo kana akae gũciarwo gatugo ke. Bani Saroni akiuga naona umenifikia number 4 loading, lovely and beautiful as always, congratulations love, this time mimi ndio nazaliwa. Arĩ ndũmĩrĩri ya Bani Saroni kũrĩ Edday. Na oho Edday aracoka gũkorwo akĩmũcokeria na correspond akiuga Bani Saroni wewe ndiye number 4 sasa, baby Bani's loading. Edday akĩonekana gũkorwo agĩ-confirm atĩ nĩma baby number 4 loading, no kũrĩ onao makĩrĩ ona nganja, ũmwe wao akĩyumĩria kuga atĩ this was a good time, this was when Edday was pregnant with her last born kairĩtu gaka kao. This is an old photo of how she was pregnant with a baby girl. Monica Mungai akiuga just the other day and now she's past 1. They grow so fast, these ones. Congratulations mama, you brought us baby Nimo. Onake Brandon wa Karaja onake akiuga atĩ nĩekuga ma, akiuga nitaban niseme unaenda hadi gym, hauko kwa list expectant mothers ya akina Jerry wa uji. Brandon wa Karaja onake akiuga Asha, this is not Edday pregnant right now, ino nĩ mbica ya hau gatene, na angĩkorwo still nĩma she is expectant currently, twakĩmũ-congratulate na njĩra nene mũno. Congratulations to her mena Samido, na we wish them all the best. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.